Mubango wa utambia wa thitima ni uthiete na mbere kuguna aikari a matura matiganite ma Naivasha na aria magunikite ica ikuhi ni aikari a itura ria Manyata wodi-ini ya Maela. Mujumbe wa Naivasha Jane Kihara akiuga mwaka-ini wa 2017 mubango uyu warugameire gicunje kia 50% no riu ni wambatirite nginyagia gicunje kia 70%. Andu mambiriirie meduma-ini riu mari utheri-ini 11 ni turikitie na riu 5 ni irathie na mbere. Rungu rwa mubango uyu matura matiganite ma wodi 8 cia Naivasha ni mathiete na mbere na gutambirio thitima na itura ria ica ikuhi kugunika ni ria Manyata riria riri wodi-ini ya Maela. Aikari makiuga maratuire nduma-ini kwa ihinda iraya no riu ni monete utheri. Twacenjagia muno gukaga riua kwaga riua tukiona sora ici citu citingiona ona ithaa rimwe. Koguo no ihinda riri ni turona utiganu munene muno ni tondu throughout daiko yothe turahuthira twina thitima. Micii iria irahuthiraga kanyitira riu aciari marauga matigucoka kugucaniria tawa uyu na ciana ciao iria irathoma kuona undu uyu ni uninitwo ni gukinya gwa thitima. Tondu ciana ringi wakora maramurika na toci, ringi makamurika na thimu. Na undu ucio ni undu muritu toti mwana umwe ati ni urahota kumugurira maguta wika. Undu ucio riu ona twakia thitima ici kinya ithuĩ mwenyewe ni tura enjoy thiini wa nyumba tona nyumba ina thau na ina raha. Rĩngĩ kana gaka nĩ karenda kuoya tawa tondũ gatirakorwo gakiona wega na karĩa nĩ karenda ũkona nginya haro nĩ yatuĩka ya kumĩra thĩinĩ wa ciana icio tondũ tawa matirahota gũcia marĩ othe. Kuona aikari aingĩ itura-inĩ rĩrĩ nĩ arĩmi maugĩte nĩ mekũhũthĩra hinya wa thitima kũgacĩrithia ũrĩmi wao kuona mathũkũmaga mĩgũnda-inĩ. Tuguraga tũmacini tũtũ twa jua kali ni turahuthagira maguta maingĩ muno tondu no nginya ugure veturu nigetha wakie injini iyo nigetha uhote guthira ng'ombe ciaku mahuti. No ihinda riri ni tugaruruki muturire ni ugarurukite tondu tugurite nyamu ici cigwitwo mota riu uhoro wa mirithĩrie itu ni huthite tondu cio twina gikeno muno ni tondu maundu maitu ni magirite. Ni ta mabebe ma ng'ombe ni gute tuteaga na riu mangikihurwo na thitima wira ucio ni gukorwo wi muhuthu na ndikuhota gukirithia ng'ombe nyingaingĩ nginya ngikĩendia kunene. Ĩni na ngũkũ ngĩkomerithĩrĩrie nyingĩ na macini. Rĩu ndĩna kamacini haha ona nĩ gakoretwo gaki break down ũhoro-inĩ wa list ĩrĩa hũthagĩra. Rĩu rĩrĩa thitima ĩrokire ndaiguire ndagĩa ngoro ya kwenda kũgũra mota na mota ĩyo nĩ ndona nĩ kũndeithia mũno tondu rĩu ona ũhoro wa consumption nĩ ngũmenya thitima ndĩkĩhanana na maguta ma petroleum. Inde ona mubango uyu ugithiaga na mbere gicigo-inĩ gĩkĩ kia Naivasha no uratungwo ni moritũ ma kũiywo gwa transformer rĩrĩa ciagathĩkwo na ciaga kunyitithanio na mwaki wa thitima orĩo. Mũmbunge Jane Kihara augĩte ũici wa mĩtambo ĩno nĩ ũcangĩire hanene wagi wa thitima matũra-inĩ marĩa marĩkĩtie gũtambĩrio ũtungata ũyũ. Ũici ũcio nĩ ũkoretwo kuo na nĩ tũkoretwo tukirithania naguo muno twina na macibu na thigari na ni unyihanyihite guku ndirega kuigua. Ni tukenete muno tondu by the way ko turona na thitima tha ici na hatire mbeca njokete muhuko ngaruta nigetha thitima ino yuke no wone thirikari ni rutite wira na njira nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itura-inĩ rĩa Manyata Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.